Haya, asanteni, watu wako na spidi. Haya, sawa sawa. Haya, asante Your Excellency the Governor. Waheshimiwa wote ambao tumekuja na wao, aikari a gũkũ Mũnyaka, Mwathani agocwo. Ngeithĩi ũguo, Mwathani agocwo. Nĩ mwaigua njĩtagwo Mũceke, no ndanarĩkia rĩtwa, njĩtagwo Mũceke Mũtungu. Na Mũceke Mũtungu, githĩ mũtikĩũĩ nĩ jirani wanyu haha? Gavana, aya nĩ ithuĩ tũmaheaga barabara. Tũngĩhinga gwitũ mũrĩmo wa Juja Farm, aya nĩ makwama, kana tiguo? Na koguo tũrĩ ndũgũ mũno nao. Na itanamba kwaria, nyambe introduce arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ. Waheshimiwa, tafadhali to step forward, wale ambao tuko na wao, na tũmahũrĩre makobi mega. Nĩ andũ a bata. Aya nĩo mahĩtũkagia bajeti gũkoneka maũndũ mega. Nĩ mheshimiwa wĩtagwo Teacher Alice, ũrĩa umĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kabete, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa Wanjikũ, ũyũ nake umĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩamba, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa wĩtagwo Juliana, ũyũ nake umĩte Thĩka, makobi. Twĩna mheshimiwa wĩtagwo Wangũi, nake ũyũ bado no wa kũrĩa Kĩamba, makobi. Tuko na mheshimiwa Shira Gathoni, ũyũ nake nĩ wa gũkũ Ruiru, tũmũhũrĩre makobi. Twĩna mheshimiwa ũngĩ wĩtagwo Rahab, Rahab nake no aga. Tuko na mheshimiwa Zipindua, ũyũ nake umĩte Gĩthũngũri, makobi. Tuko na mheshimiwa Kongo Smart, ũyũ athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kĩa Mwangi, nĩ mũkũĩ kũrĩa Gatũndũ South, mũtikĩmũhũrĩre makobi mwega. Tiga tũtarĩ na mahinda, nĩ angĩ atũinĩra, atũinĩre, tũkũmũhe tũkĩrĩkia. Mheshimiwa githĩ mũtikĩmũĩ? Njamba ĩno ĩtagwo mheshimiwa Mwĩbĩri, na nĩ wa gũkũ Juja, kũndũ gwĩtagwo wĩ makobi. No rekei aya marĩ erĩ tu megwete rĩtwa tu, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũkuga tiga rĩtwa. Ĩĩ, o rĩtwa tu. Andũ a Mũnyaka na Zone T, Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Tũgeithanie ũguo, andũ aitũ, asante. Andũ aitũ a Mũnyaka, nĩ mwendete gavana Kimani Matangi, ũratũrehera njui, agatũrehera maĩ, ndona matikĩmaigĩrĩre gũkũ, na tũtĩte mathĩna maya mothe magavana macio mangĩ marĩ kuo matirĩ matũteithagia. Nĩ mwendete mũnana o mũnyihio ũũ, Ngai ndakĩmũrathime. Aya, ndaigua he mũirĩtu ũrorĩrĩria rĩtwa ĩtagwo Mwĩbĩri, mũngĩtũkana nake Juja, mwĩre agũre cai, nĩ mũtana mũno. Ũyũ nake etagwo mheshimiwa Ngatha, nĩ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Mũrera, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wanyu. Ũyũ nĩwe mheshimiwa jirani harĩa mumagĩrĩra harĩa, agwete rĩtwa rĩtu. Thank you. Andũ a Mũnyaka, mũrĩ ega? Mũrĩ o wega? Njĩtagwo Ngatha, nĩ mũĩ Mũrera na Theta ciarĩ imwe, kana ti mũtiũĩ ũguo? Rĩu koguo tũkĩte gũkũ rehe maendeleo gũkũ kĩ nĩguo andũ makũre gũthiĩ na mbere. Thank you mũno, Ngai amũrathime. Aya, mheshimiwa ũyũ nake etagwo Mose, wa kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthobokoni, Gatũndũ North, o kũu mũtitũ-inĩ, makobi make. Tuko na mheshimiwa hapa, huyu naye anaitwa Brayo, Brian Sinesimiu, Muruya mwenye alibahatika Kiambu kupewa kura, wa kuma Kahawa Wendani, tũmũhũrĩre makobi. Ĩno ngatha nayo ĩtagwo Ruth Waithĩra, athurĩtwo kũndũ gwĩ Ndĩia. Ndĩrenda tũgeithie njamba ĩno, mwamĩona itarĩ kuo, nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire rwahota. His Excellency na aikari a Mũnyaka, mũrĩ ega? Tũgeithia nĩ yugo nĩ tondũ wa Mwathani. Nyumĩte kũrĩa Ndĩia, na githĩ mũtikĩũĩ kũrĩa Ndĩia nĩkuo maũndũ mega makoragwo? Nĩ mũĩ rwĩmbo rũrĩa rwa airĩtu a Ndĩia? Nĩ tũkwĩhoya tũkĩrĩkia, mũnene witũ angĩtĩkĩra tũine o gĩbungo gĩkĩ. Na indo njega nĩ ciumaga kũndũ kũrĩkũ? Na ndona tĩri wa Ndĩia na wa gũkũ nĩ ũhanaine, ũngĩikara ũguo andũ matukane. Gavana, nĩ twakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka itũra rĩrĩ rĩa Juja na andũ aya. Gavana, wĩra ũrĩa ũrutĩte ona tũtingĩhota gũgũcokeria, tũtingĩhota kuga ona atĩa. Korwo nĩ niĩ mũnana na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũnana nĩguo tũgeka, ona akorwo nĩ kori kana nĩ gathenge kanini, githĩ tũtikarehera gavana maĩ ta maya? Nĩ mũrĩ mwamona rĩngĩ? Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ wakinya gũkũ? Mũtũrĩte mũthuranĩte, mũnana nĩ wa bata, no wa Matangi. Njamba ĩno nayo ĩtagwo Mũceke Mũtungu, athengia rĩtwa gũtunguha, etagwo Mũce, na nĩ mũthuri wa bata. Na rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe kega ka Mũceke. Mbunge itũ tũrĩ andũ 86, na tiga nĩ steering ya mũthuri ũyũ, mbara ĩrĩa ĩngĩrĩ mbunge ĩngĩrĩ nene. Na angĩkorwo nĩ arahota gũtongoria mbunge na kaunti rĩ, No aremwo nĩ gũka gũkũ kũrora maũndũ manyu. Angĩkana nĩ kuonana, mũnana nĩ kuonana, ĩ wa matangi nake no. So our governor, waziri wetu, majority leader, MCAs wenzangu, our OCS team na timu yenu, chief na timu yenu, na watu wote wa Theta. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Governor, ningetaka kuambia tu jambo moja ya kwamba hii ni siku kunti kuma thĩ yũmbwo. Si ni gavana wa nguvu? Si ni gavana wa maana? Jambo la pili, gavana, last week tulikugojea sana, lakini vile ambavyo ulituelezea mambo ilivyoenda, au watu tukasikizana na wao, na kwa hakika ũguo watwĩrire nĩ ũgũka wiki ĩno ndonaga gũka. Tumuhũrĩre karuheni. Siku ya leo tumefurahi. Si mlituma hivyo? Na vile najua gavana wetu anakujaga akiwa loaded. Juzi tulikuwa na mkutano hapa, watu wa Munyaka na watu wa Zone T wakaniambia, tafadhali ambia gavana hata sisi akuje atuetee tushui na hiyo mambo ingine mzuri tunaonaga akifanya. Na si leo amekuja, si ametimiza. Kwa hivyo asante, asante sana gavana. Ningetaka kuongea gwenda kwaria na kutoka devolution ianze hapa Theta, tunakaa ni kama ni kazi tunaanzia katika hii eneo la Munyaka na Zone T. Barabara ĩno gavana wona yumĩte haha kĩanda nĩ barabara ya kilomita kĩndũ 8, barabara ya tĩri ĩtarĩ yathondekwo kuma thĩ yũmbwo nĩ thirikari, lakini tukakuja ukatupea equipment ĩrĩmĩtwo haha nĩyo ya mbere kũrĩmwo na kutusaidia na imefanyika. Kile ningeomba ni kwamba itũra rĩrĩ gavana nĩkuo ũrakora mabarabara matarĩ mahutio nginya nĩ itinga nginya kũngĩrĩndwo, lakini kushukuru ya kwamba kama hii ndio ya kwanza imeguzwa, ona icio ingĩ no ũgũtũthondekera hau ĩti hega. Jambo la pili, Your Excellency, itũra rĩrĩ nyambe thitange mũceke tondũ hiti nĩ ciumaga gwake. Ithuĩ gũkũ gũtikoragwo na hiti, no hiti cia mũceke nĩ cikĩraga cigoka gũtũgia gũkũ, na rĩmwe cikauma ingĩ kũrĩa ciumaga kwa mwĩbĩri cigoka cikĩrĩte cigoka tourism gũkũ. Kaingĩ kũhoya gavana tondũ nĩ tũĩ na tũmatawa tũmatawa tũu tuoka twa solar, ingĩhoya twambie gũkũ Zone T na Munyaka hau iti hega. Njoke ngũcokerie ngatho, Your Excellency. Tũthiĩ nĩ tũragia kũrĩa ũrutaga mbia ici, tondũ kuma devolution yambie gũkũ Theta gũtirĩ gwakwo kĩrathi kĩa ECDE, lakini kwa sasa thukuru itũ ĩ haha ĩtagwo Ndururumo nĩ hĩndĩ irathi cirarĩkire, ũratwakĩra irathi 2, obici na cioro. Ũrauma hau thukuru ĩngĩ haha rũgongo ĩtagwo Ndururumo nayo nĩguo kũrakwo irathi 2, ECDE gwitũ gũkũ gwitũ Munyaka. Sasa na gũkũ gwitũ Munyaka, hawa watu wa Munyaka na Zone T wakasema wangetaka kukunywa maji, na siku ya leo watu wa Zone T nĩ twamanengera mĩberethi yao harĩa maĩ mambia gũikũrũka. Watu wa Munyaka maji imeanza gũtamambĩtie gũtambio gũkũ mũnyue maĩ. Icio nĩ cioro tũthondeke. Gavana, kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ ũratwĩrire nĩ ũgũtũthondekera bado ECD gũkũ, nĩ ngũkũhoya kahinda kau gakinya yũke nĩgetha ĩteithie ciana citũ. Kunayo mambo mengi katika eneo hili au watu wa hii eneo tuko katika Magomano location. Magomano location nĩ mahoete kĩndũ gĩtagwo level 3 hospital, nĩguo katiguo, na gavana itũ nĩ atwĩrĩire level 3 hospital itatengenezwa ti handũ haraihu ĩ haha Ndururumo ĩ haha ũguo dispense ĩna maternity, ĩna general ward na maũndũ mangĩ mega ũguo. Ithe gavana ndatwĩciria wega. Gavana, haha rũgongo He darasa watuheire na contractor wona oka eka site handover akiumiria. Gavana, tukiwa tumeongea hiyo mambo, ningekuomba utusaidie tupate hata kama ni contractor mwingine ili tuweze kutumike. Itura rĩrĩ gavana, no tũgĩkũhoya ũguo watwĩra transformer ĩno ĩcokio na gũkũ thĩinĩ gwĩ matũra maingĩ mũno matarĩ maragĩa na thitima. Tunakuomba kwa heshima utusaidie tupate stima wale ambao hawajapata na transformer ĩno ĩtuĩke ya gũcokio. Kunao mambo mengi sana, ni kushukuru pia kwa sababu nĩ wĩgĩrĩte gũtũhe thoko haha junction, na thoko ngwĩciria nĩ gũkoragwo ĩrakoragwo floor ya bana kwa ajili ya kutufikiria haya mambo mazuri. Kwina maũndũ maingĩ mũno, pea hiyo nafasi tutaweza kufanya kufanya kazi. Ũguo ndikwenda kwaria mũno, lakini Your Excellency he kaũndũ ratũteithirie mũno haha rũgongo. Family ĩraikarĩte na mwana na mũirĩtu wao mocarĩ kahinda ka mĩeri ĩrĩ, lakini kwa usaidizi wako ũratũĩvĩra mbiru ĩyo yothe mararĩhĩte tu ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtatũ, ũratũwĩvĩra mbiru ya ngiri magana matano. Noga nĩ gwĩka wega, nĩ ngũkũhe kairĩtu kangĩ gũtũteithĩria. Sijui kaa Faith ako wapi? Kairĩtu Gavana, kairĩtu gaka enda usalimie gavana. Kairĩtu gaka gavana gena ko complication fulani, nĩ karwaru na tamu na tamu ĩmwe gatikoretwo ahote gwĩka atĩ gũteithĩka. Tũtikĩhũrĩre gavana witũ makobi. Kwa hivyo singetaka, unaweza keti, singetaka kuongea sana kwa sababu ya mvua, na nijue no tukiende even gavana wetu aweze pia kutupanga. Mũndũ ngwenda oe guoko nĩ JM. Abohorere. JM ni rafiki yangu, tulikuwa tunamenyana na yeye, lakini kukaenda vile kulienda. Sorry, sorry. Oh, asanteni sana. Your Excellency, maranjĩra ũhoro wa maĩ ma ndururumo na tanĩrĩrai ndiramũigua. Hao wanasema maji ya ndururumo, wengine wasema JM asalimiane. Si hapo kweli? Tuliketi na wao. Your Excellency, hena community water haha ũguo, na tũrahoya maĩ mau moke mwena wa thirikari. Tumefanya public participation, tumefanya public participation na tunaomba ya kwamba he kaundu maratuhoete mbere ya matuhete maĩ mau ma community, maratuhoete tumairigire. Wamekubali nĩ maĩ mangĩhota ndurumo ĩ haha ũguo maybe 2 kilometers from here, mateithie gũka gũkũ, no matũteithie mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, kunayo maji ingine ambayo gavana wetu anatusaidia zaidi ya hii maji. Kwina maĩ ma Karimeno marĩa maumĩte maragera barabara ya ĩrĩa ya rami yũke mwena ũyũ, na kwĩna mangĩ maroka magerete rũĩ rwa Theta. Kwa hivyo hata sisi nĩ tũkũhota kũnyua maĩ matheru. Kwa hivyo asanteni sana. Je, maybe unaweza kuja useme hi ili mambo iende sawa, lakini naambiwa kuja kuja tu sawa sawa. Majority ni sawa sawa, atapewa nafasi. Kwa hivyo watu wa Munyaka na Zone T, naomba Mungu wabariki, na tena asanti kwa Your Excellency kwa Haya, tukihurire JM makofi. Haya, dakika salamu tu, salamu tu. God is good and all the time. Ngeithia ũguo. Nyambe njuge nĩ thengio, githĩ ti mũtiaheire kura nyingĩ mũno gũkũ, na tũtirĩ twatũngana ngamwĩra nĩ thengio. No githĩ ndiramũthondekeire irathi ciothe, githĩ ndirakiugĩte thengio. Rĩu ngũthiĩ one by one, tondũ nĩ wega twĩre gavana twĩ mũciĩ kĩrĩa tũre, githĩ tiguo? Ithe tikio mwanjĩta haha gavana, tũkwambia na banti ndĩrĩ yarĩmwo barabara ona ĩmwe kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Tafadhali tũhe ĩmwe ya county na community nĩ ĩreyakĩra wapi. Wa kerĩ, gavana, tũhe barabara onokorwo nĩ ĩmwe tu ya rami yumĩre theta ĩ yothe, tũtirĩ tuona barabara. Gavana, wa gatatũ, ndĩrathiĩ hĩtũkĩte hĩtũkĩte, twĩna issue between Zone T na Theta na Karimoni. Zone T ndĩkoragwo Theta na ndĩkoragwo Karimoni. Gavana, we nĩwe tũkwenda ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, kana tiguo mũrenda ũtwĩre Zone T ĩkoragwo kũ, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. MCA wa mwena ũyũ ndakĩraga Z corner, nake MCA wa mwena ũrĩa ũngĩ ndakĩraga ndaraca-inĩ. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ gũkorwo Zone T ĩnyitanĩte na njĩte nginya barabara ya rami. Rĩu gavana, ithuĩ tũtikoragwo na MCA ũratũcugurikĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo kiuma gũkũ ũtũcuruhicire thĩna ũcio once and for all. Ũndũ wa kana, bwana gavana, hahe mũgũnda ũriganĩtie na cukuru. Tũgũrĩre mũgũnda ũyũ, gavana, kwĩ mwene, tũgũrĩre cukuru itũ yokoke kuma haha ĩthiĩ hau hangĩ mberabere, tondũ mwene ndakĩte. Githĩ tiguo? Ũndũ wa mũico, gavana, andũ aingĩ haha mategemagĩra kũrĩma, tondũ nĩcio ciĩbarũa iria ithuĩ tũrutaga andũ a gũkũ kĩanda. Nĩ twanjirie kũrĩma itũngũrũ na mũcere wa mbicũri, nĩ twarĩma haha kĩanda. Ũcio nĩguo tũrategemera kwa ihinda rĩrĩ, ndururumo na kĩrĩa kĩngĩ kĩ mwena wa ndaraca, kũrĩ ũrĩa maĩ mategagwo magoka mokĩire igũrũ, na irurumo icio no itũteithie maĩ moke maingĩrĩte mĩgũnda-inĩ ĩno itũ, tũhote gwĩteithia. Na gavana, ũnganagia ucuru kũrĩ ithuĩ na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho mũno. Ũndũ wa mũico biũ, gavana, gũkũ ndũkanainainio nĩ mũndũ. Kura ciothe gũkũ niĩ ndĩ ta JM, twanarutithania wĩra nginya thirikari-inĩ nene, no ngahakikisha nĩ ciaku. Thank you mũno, gavana. Aya, Wamatangi, na nĩ mũthuri mwega, ithe ti ũguo? No gavana, ndĩrenda kũgweta tũmaũndũ twĩrĩ tu twa ihenya mũno, tondũ ithuĩ mũtaigua niĩ njĩtagwo majority leader wa Kiambu. Niĩ kando na gũkorwo ndĩ Karimoni, nĩ hotaga kuoya riboti cia kũrĩa kũngĩ guothe, na kwoguo niĩ ndagĩka ĩno ndĩrenda ndagĩka 2 peke yake ndĩmwĩre maũndũ marĩa mwaigua mwatarĩrwo gũkũ nĩ mũnana. Maũndũ mau nomo mekĩkĩte Kiambu ng'ima, na Kiambu ĩna wondi 60, no gũtirĩ kũndũ gavana atakaga atĩa atarutĩte wĩra. Ndaigua mwatara mwauga mwerwo kwĩna ECD center ya kũna na kũna na kũna. Ndĩmwĩre, thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũcio ũrathirire, gavana arakire ECDE centers na mwaka ũyũ kuma mweri ũyũ tũrĩ gũthiĩ ũguo nginya December, iria cigũkorwo tũrĩkĩtie ingĩ njerũ nĩ 130. Koguo by the time tũrakinya December, kaunti yatũ ya Kiambu, kũndũ gũtarĩ gwakĩtwo nĩ gavana ũngĩ kĩrathi ona kĩmwe, tũkorwo twakĩte centers 239. Tupigie gavana makofi. Na centers icio, to ndaigua nĩ mwatarĩrio ũrĩa ikoragwo ihana, tũtiakaga kĩrathi kĩmwe mũtugo ũrĩa gwaka tu, tũgakĩra mwarimũ wabici, tũgaka cioro, tũgaka handũ ha gũthakĩra ciana. Na mwarimũ nĩ mwaigua auga ciana ciothe, na twĩna ciana makĩria ya 40,000 Kiambu cia ECDE. Gũtirĩ mwana ũtanyuaga cũrũ rũcinĩ, akarĩa matumbĩ thaa 4, agacoka akanyua iria mũthenya wa Thursday. No tondũ wa mbura ũrĩa ĩhana, nĩ ngwenda twĩhĩke. Ndĩmwĩre, ithuĩ andũ a Juja twĩna bahati. Gavana nĩ aratwakĩire thibitarĩ njerũ wa level 4 harĩa Juja 160. Nĩ muwonete? Ndĩrenda maumagara ũguo mũthiĩ muone harĩa hetagwo Acororo. Gavana, tũkũmũcokia ũyũ gavana witũ wa Matangi, nĩ tũkamũcokia Mangai, nĩ tũkamũcokia. Nyoniai na moko atĩ gavana witũ nĩ wa mĩaka 10, mĩaka 10, mĩaka 10. Tondũ wa mbura nĩ ingĩamũganĩra nyingĩ, no tondũ wa mbura, tũkaribishe gavana witũ na nĩgetha nake atwĩre maũndũ marĩa mega atwĩre. Karibu sana, gavana. Asante, asante, asante.